tell you a factory. Twanjiriithie post tuna makiria ya mirongo 5 cia post thaici. Nituhotete riu gwika mobilization ya arimi tumaingire thiini wa cooperative. Gutire ward thaici ita na cooperative ward ciothe 25. Na mbango witu nitukorwo tugitwara fertilizer. O ward tutware fertilizer yao. Mwandiki ruhonge-inĩ rwa ũrĩmi gũkũ Nyandarua Kamau Gĩtaka augĩte ũrĩmi wa waru nĩ ũmwe makoretwo magĩteithĩrĩria arĩmi kwarahũra na njĩra ya kũmahe mbegũ thuthuria na cikahĩtũkio nĩguo kuongerera magetha. Rĩu nĩ tũthiĩte tũgoka na good technology ĩrĩa yatũmĩka ĩrahe arĩmi maciaro mega. Apical cuttings nĩ mĩngũrũ ya waru ĩrĩa rĩu mũrĩmi ahanda ĩgakorwo ndĩrĩ na mũrimũ na nĩ theru mũno. Iraruta makiria ma 30 to 50 seeds. Na riu ahanda mbegu yo ni ekuhanda maita maingi. Angigakinywo ni kumiria kana ni kwendia ni egukorwo ahota kumiciarithia maita maingi. 1 acre ya apical cuttings irahe murimi mbegu angihanda acre 5. Ona kuhana uguo arimi matũra-inĩ nĩ makahĩte nĩ ũndũ wa barabara imwe cia matũra-inĩ gũthũka na kuongerera ngarama ya ũrĩmi makĩria rĩrĩa makumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ. Tena itũra rĩrĩ ritũ rĩ iria rĩkuo rĩingĩ na waru no tũcokaga ũkarĩha itinga riumĩrie waru harĩa barabara. Rĩu ithuĩ arĩmi tũkarigwo tũrĩ aũ. Ongorwo nĩ karia kau waumĩria kũnene rĩ karauma 38. Rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ arĩrĩria itũ rĩ twamathurire matwarĩrĩria kana twamathurire maragĩrĩria ũ. Gũkũ nduthi okorwo nĩ iria na nĩrĩo tũrĩmaga andũ a nduthi maita iria rĩu tũcokaga rĩgatarĩrwo mwena witũ. Gũkũ gwitũ tũteithagio nĩ ũrĩmi. Mũtongoria ũcio nĩ agĩrĩire gũthikĩrĩria aikari ake tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twamũthurire tũkĩmwĩhokera wĩra ũyũ na nĩ agĩrĩire atũrutĩre wĩra ũyũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari cia matũra ciarugũririo gũkũ bũrũri-inĩ a Kenya no mathiĩte na mbere na gũthĩnĩka magĩetha motungata ikĩro-inĩ cierĩ cia thirikari kũrĩa mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda ĩkoretwo ĩgĩtabanio matũra-inĩ kumana na wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ ma matũra-inĩ, gũthũka kwa barabara hamwe na wagi wa maĩ matheru ma kũnyua, maũndũ marĩa mothe marĩ rungu rwa thirikari cia matũra. Robert Wamaina nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Miaka 13 riu ya thirikari cia matũra kaunti ya Naikuru ikoretwo rungu rwa ũnyabara wa magavana atatu. Wa mbere arĩ gavana Mũhurũku Wĩra Kĩnuthia Mbũgua, gavana wa kerĩ Lee Kinyanjui na gavana ũrĩa ũrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ gavana Susan Kĩhĩka. No ĩhihi aya othe nĩ mahingĩtie kĩrĩa kĩarĩ kĩoneki gĩa thirikari cia matũra. Karanja wa Gacingiri nĩ mũteti na mũtongoria kuma Njoro. Naikuru nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma corruption magĩkĩka na mbere, ũgathiĩ ũgakora rĩngĩ governors arĩa maingĩra nĩ mararemwo kũnyitanĩra mũno na mũingĩ na nĩ mararemwo gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ, na nĩkĩo rĩu mĩaka 3 ĩrĩ ĩgĩthira andũ othe makoragwo manogetio nĩ gavana wao, magakorwo makĩenda o gwetha gavana ũngĩ, na nĩkĩo ngwĩciria motungata makoretwo makĩaga thĩinĩ wa matũra-inĩ ma Naikuru. Kũringana na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti gũkũ Naikuru Simon Sankale Ole Nasieku augĩte magavana makoretwo magĩkĩrĩra kwĩguna o ene na njĩra nene na gũtiga mũingĩ warĩte rũhĩ kũrĩa mabilioni ma mbeca makoretwo makiungumio na njĩra nene. Katika kaunti mingi hasa hata hapa Nakuru, devolution ilikuwa ikuja isaidie wananchi kwa njia kubwa. Tumeona kwamba mabilioni ya pesa yameweza kutumika kwa kipindi cha zaidi ya miaka 12, lakini yale mambo ambayo yalikuwa yanatazamiwa na wananchi wa Nakuru sisi hatuoni manufaa yake. Tulikuwa na gavana Kĩnuthia Mbũgua, baadaye tukaona gavana Lee Kinyanjui na sasa gavana Susan Kĩhĩka. Badala tuone maendeleo kwa wananchi pale mashinani, ni watu wachache ambao wamekuwa kijitajirisha ilhali wale watu ambao ni wa mashinani wamekuwa kiendelea kuumia. Kaunti ya Naikuru mwerekera-inĩ wa ithurano nene ũthimani wa icoka cia ũteti-inĩ ũrĩkĩtie kwarĩrwo. Ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NHIF bũrũri-inĩ Geoffrey Mwangi wa Gĩtawa akĩrika kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na kĩama kĩa DCP kũnyegenyia gavana Susan Kĩhĩka gũkũ nake minista wa wonjoria na wĩigithia Lee Kinyanjui akĩgerera ngĩrĩre faini erekeire mathabu ma kũhũndũka Naikuru. Sisi Nakuru hatutaki hiyo mchezo. Ni
Amwambie aje anikome. Anasema hapa hamtanipigia kura, kweli yako na kura zenyu kwa mfuko. Amewawekea kura watu wa Nakuru. So the issue of vying, I mean the time to declare those things will come. But I think right now I have a job which I'm very committed to delivering, and we normally say that you're judged for your next appointment by how you perform what you have. So my dream is to do what I can within my space together with my team. I have a personal interest. Hado-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Muciĩ wa Tuginotana. Muthia kĩeha ihoru nĩ igũmĩire taũni ya Ngurubani mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa andũ atatũ gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki. Na Tora Johnson mũrĩithia aratarĩria kũrĩa kwĩrwo mũthuri mwana mũciĩ ũcio niwe ũrĩa ũratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ arĩ na nguraro cia mahĩa nĩwe ũtabanirie ngero ĩyo ĩrĩa ĩcũngĩrĩire gĩkuũ kĩa mũtumia wake na ciana igĩrĩ, ona gũtuĩka ũthuthuria Baranginyo nĩ wambĩkĩtwo na muoroto wa kũmenya kĩrĩa gĩthire na mbere. Ya borithi kaunti ya Kirinyaga no irathiĩ na mbere na gũthuthuria gĩko kĩrĩa gĩkorirwo gĩkĩonekana ũtukũ ũmwe thĩinĩ wa taũni ya Ngurubani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, kũrĩa gũkorirwo kũvĩte andũ athatũ ũndũ matekũmenyekanaga thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa makomborete. Twahota kuona mĩĩrĩ ya andũ atatũ arĩa makuĩrĩire haha. I want them to do the investigation, tumenye nĩkĩ hasa kĩahanĩka, because tukĩoria mwaki ona tũtikũmenyaga kana hena ũndũ ta ũcio. Twawili na mtu mzima, hatujui kama ni mama wa hii nyumba ama ni nani, sababu mama hayuko na huyu mzee pia aliungua kidogo na akatoroka akaenda kapeleka hospitali. Kuringana na munini wa Civil wa Suffocation ino ya Wanguru ni Wemase Wamboi, andu arĩa marerikana gũkorwo makuĩte nĩ nyina wa ciana igĩrĩ niwe Winnie Njeri, o hamwe na ciana ciake igĩrĩ, ũrĩa ũmwe nĩ wa mĩaka 4 nake ũcio ũngĩ nĩ wa mĩaka 13. Vurugu ya mbara ũtukũ thaa moja cia ũtukũ nĩ gũkũnegenagwo ũtukũ, no marĩkia kũnegena macoka rĩu gwakirwo manina mathata merĩ nĩ mwaki ũcokire watumuka na ũtinamenyeka umire kũ na ũtinamenyeka nũ wakirie. Taũni ĩno ya Ngurubani no ũthiĩte na mbere na kwĩyũria ciũria gũgwĩkwo atĩ mwene mũciĩ wa ũkombora nĩwe Julius Mwangi abota gũkorwo wakorirwo akĩũraga mũtumia wake nĩwe Winnie Njeri, o hamwe na ciana ciao igĩrĩ, gũkũ akĩmundia nyũmba ĩno ya gũkombora mwaki, no ũndũ ũgakorwo ũrĩ na kĩriga thutha wa kwĩrĩkana onake Mwangi uma abĩte na njĩra nene na kũrĩa akorirwo agĩtwarwo thibitarĩ ya Karĩra na kũrĩa arathiĩ na mbere na gũthaitĩrwo, gũkũ ũkĩrĩkana onake nĩ ekũvĩte na njĩra nene na uma onekanĩte ta uma obanĩtio. Niĩ ndingĩkwĩra tondũ niĩ nĩ waigua nĩ ndaigua ndona mwaki nĩ waingĩha mũno kũrĩa nyũmba, ndona mũndũ aumĩte ateng'erete, no ndamũrora rĩ nĩ muohe magũrũ na waya na agacoka akaharũkio mũkandangi, nake mũtumia rĩu egũkũ na ciana rĩu matiga kuga mbu ndaigua nĩ kwahore. Gũtuĩkĩte atĩ mũndũ arĩbĩaga agathira, gũgatuĩkĩte atĩ ngari ya mwaki Kariuki twamũboririe na ngari ya maĩ water clean water ti ya mwaki, koguo gũtuĩkĩte atĩ rĩu tũrĩkuaga nĩ ya Vote Inoro FM kuma taũni ĩno ya Ngurubani Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kwadoka na mũgũre wa Karuiro wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM, mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩarwo Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 411#.
kwamukira rwimbo muthenya no ugakiarwa Alexander Jode thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860 *411#. mwago wa hutia modo riu ni cokereirie na murumo munene Jumamothi yaku riu ni njagirithie na mucamo mweru na mwega guku kwa Inoro FM tabarira-ini ya hutia modo ukireherwo ni muthekania Njorua na muhunjia Pastor Paul Kuria na mumemerekia wegatu wa karende wa ndeithi ni muthenya wa Jumamothi thenya ciotuko kinya thita ciotuko tabarira-ini hutia modo shesheni hakuhe nawe. Timurano cia mubira wa maguru cia CHAN 2024 no irathie na mbere no timu igiri tu hari gikundi ikwegatira tigiti wa quarter finals. And now it's nervous moments because we are ahariria bitika ici Kenya, Uganda na Tanzania nimekuhota gwitiria maruru ma timu cia kuma mabũrũri ngũrani ma Africa na kuingira knockout stage. But Stanley Mwandi with a chance to shoot takes a deflection. It's come the way of Ogam turns left, fires home. Kenya lead. Kumenya maingĩ megie CHAN 2024 nyitanĩra na metha itu ya mohoro na tabarĩra ya kwanduka o mũthenya wa Jumamothi ukireherwo ni mugore wa Karuiro the Super Lady na Generali Shohi Waitha Fethi. CHAN 2024 urameiguira mitambo-ini ya Inoro FM. Reke ngogoyo ituae ngogoyo ya nyimbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe wambere nduri wanja nora mbere yana konyoka toirio ni ngogoyo ya iwai ira gira roko ine na cia tene sigana mere na kuna ngogoyo back to back. Nyitanira nani gavana wa ngogoyo Kamau wa Kang'ethe o muthenya wa Kiumia thaa thita cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Inua igitua ya kwĩtũkĩra Inoro FM iratatata ũkĩ. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana. ya mundu wikirire magothone anaikai riu ringi uguthwa wega waku na kiririria waku wothe wuiya ukaririo maita meri mwanake angigakwira ihu na kurege cera mwana waku norere ngai arikuo ndukae gwika muconi wiumiririe mori witu uciakai kira wina ciana atongoria mwahinyiriria muingi muno ona maikia makaya mao mukarega inyo mukario ni mangu mwere muno kuru-ini Ngai ndaitagia kigutha muthuri waura mutumia waku tu nawe wathie gwakira ng'ombe wiguthe na nyundo ungikaruma mami wanyu umenye kuru-ini onawe ukarumwo ni mwana waku Kwaduka ni kwaduka turaduka urata wakwa tiga kuga wi muroge nikuona githina na mbeca rari nacio turia ndungata wari nacio cia kurimagira mugunda no nginya korwo wanacitesa
tarĩ kĩndũ kamutheka ũkaigaga ndarĩ akiri cia gũcaria na hĩndĩ ĩyo ngari wĩ nayo nĩ tũrwĩmbo tũrĩa twake Ngai ndahĩtagia kĩgũtha mũgũnda iganja rĩnoru ũrĩa wamwendeire amwĩtaga mũthoni-we anyitaga thengere noru ona kĩembe kĩa ũkĩa gathiĩ kũmũcokeria ngatho ngĩrĩmwo wĩyũria nĩkĩ kĩu gĩtũmi kana mũthenya ũcio mũndũ warĩire ngara ona wahĩtĩria mũndũ ũmenye nĩ wĩtĩire Ngai amũmbire na mũhano wake Kariuki Musobi wa Gathambi Kirinyaga. Asante sana. Shama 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 Baba Shiko John Di Mathio atore weekend ya kuririkana woini wake na wira wake munene atutungateire naguo riria ari muoyo Baba Shiko agithina mbere na kuhuruka uhoro rwimbo rwake rwega rwetagwo kigutha kia Ngai Kianduka ego ikia mundu wikirire Pagothone anaikai riu ringi uguthwo Wega waku na kirĩrĩria waku wothe ũiya ũkarĩrĩrio maita merĩ hai toriu andu amwe ni kuremwo ni gukirĩrĩria hau ha gukirĩrĩria mundu gwitwo Demathio iraihu na kurege cera mwana waku norere Ngai arĩ kuo ndukae gwĩka mũconi wĩũmĩrĩrie mwarĩ witũ ũcio akaingĩra wĩna ciana hau ndiũĩ kana thikũ ici ũngĩtigĩrwo mwana nĩ mũndũ watwara nginya igoti-inĩ rĩ atongoria mwahinyĩrĩria mũingĩ mũno ona maikia makaya mao mũkarega inyuĩ mũkarĩo nĩ mangũ mwere mũno kũrũ-inĩ Ngai ndahĩtagia kĩgũtha nake Ngai ndahĩtagia kĩgũtha rwĩmbo rwĩtagwo kĩgũtha kĩa Ngai rwa mũndũ gwĩtwo John D ndakwĩra rĩgũtũkinyithia wega ta 1:34 nĩ ithaa rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya kwanduka na ni mũgore wa Karĩro the Super Lady asante sana tũgĩthiĩ na mbere o mdogo Keyman Kim ndĩrenda ũkĩmenyithia atĩ rũciũ gwakorwo na ngucanio cia kĩũrata kũrĩa mwena wa Karega kĩiria ngoro makwo magĩthaka na Karia-inĩ na kuo kĩharo-inĩ gĩa Gĩthima thaa 10 mathara-inĩ mathake na Turuturu Veterans FC nao magathaka na Mashegesha Kĩgumo Vendera Ground gũkũ nĩ kwa mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Mwangi Ibrahim nĩ mwĩ holiday rĩu no gũkĩriũnga bũrũri rĩu ndona ũrĩa ũngĩte kũriũnga we na Shohi same WhatsApp group Ndemeria tarĩ kĩndũ kamutheka ũkaigaga ndarĩ akiri cia gũcaria na hĩndĩ ĩyo ngari wĩ nayo nĩ tũrwĩmbo tũrĩa twake Ngai ndahĩtagia kĩgũtha na no nyĩmbo ciake ũrathikĩrĩria ngari-inĩ yake Kĩgumo Queens nao magathaka na andũ megwĩtwo Joy Starlet Gatumbi thaa 8 cia mĩaraho nao Marumi Bullet mathake na Ikobi FC kĩharo-inĩ gĩa Kangarĩ thaa 9 cia mĩaraho nĩ gũkiuga icio nĩ ngucanio cia rũciũ cia kĩũrata igakorwo igĩthakwo kũrĩa mwena
kuria mwena wa kaunti ya Murang'a. Joramburo the Cowboy kuma mwena wa Rari, asante sana. Ni ndirakuona we mutambo-ini, karibu sana na ni udete muno. Region ni mwarikirie kana mwakinyia kuri umutigetie ko nigetha tumenye nani anaingia Division 2 kimera kiria kingi. Na no uragikorwa gicoko thini wa region, tuambie ndio tujue namna gani tunajipanga. Wakamano wa Kirere ni ndakuona. Good evening to you. Gwito ni kiiria ngoro kigumo ni Wakamano, asante sana. Asante sana. Yes, na kwa ligi nene ya Ngeretha muthenya wa rucio ne bam kubwa ni Sunday ina maundu maingi muno. Hey. Tukirekania guo na timu ya Zambia. Tugikanika Zambia ciake ithatu uguo. Kitu tatu hivo. Tukirekania guo na andu megwitwo Zambia. Tugakorwo tukirika kiharo kuria Manchester Old Trafford. Uko niko kwatuikaga ngakiharo kina bea ngaki hihi ne muonete thura mweru wa Carrington na message na mogaruku mremonekanite kana matavanito thini wa kiharo kia Old Trafford. Manchester United makanyitwo geni Arsenal, vijana wa Mikel Arteta. Thaa thinashara na nuthu no hau gavere andu megwitwo Nottingham Forest magakorwo monanite na andu megwitwo Brentford thaa 10 cia hwaini, nao Chelsea the same time. Bam kubwa itapigwa Chelsea magithaka na Crystal Palace kule Stamford Bridge thaa 10 cia hwaini. Rũciũ ni kwega sana, kesho itakuwa inajipa vizuri sana. Kuria ketuone PSG mako magithaka na Nantes na andu megwitwo Ajax mathake na Paris FC. Brest magathaka na Lille gatagate ka ngucanio cia ligi ya French Ligue 1. Celta Vigo, Celta Vigo giki ni senior club iria mundu gwitwo Aldrin Kibet jabaito yuko bururi-ini arathakira junior team yayo kana junior team ya Celta Vigo FC kuria La Liga Spain magathaka na Getafe rucio thinashara. Nao Atletico Bilbao magathaka na ndombe gwitwo Sevilla thaa 2:30 hwaini. Yes, now Espanyol mathake na Atletico Madrid thaa 4 cia utuku. Iyo ni ligi ya La Liga kuria Spain iria gwa kahinda gaka kuringana na ngucanio cia hwae. Rayo Vallecano nio matongoretie, Villarreal ni akerire, Real Sociedad rigo ikuru kogwo matigito matithakite ngucanio rono emwe. Kogwo ru maundu magakorwo makihana uguo kuria Spain muthenya wa rucio. Yes, ari uguo riu thaa cigana. Mundu gwitwo te mundu wakayoro ranjira kesho wana Rusi FC wanaruona from Kioba versus Mirisho FC game mashinani Murang'a County. Asante sana. Wajira beti mothe ni itogire gutoga utaona tabu no nginya mukaigirira na kiria no nginya mukaigirira na gwithurima na kwirora muno ndugacine mbeca. Usichome. Kagwa Stadium Nyadoma Ward under 13 boys Kagwa FC magithaka na Karatina United 0-0. Mwana wa Iretu Thunder Queens magithaka na Karatina United 1-0. Under 15 Karatina United magithaka na Kagwa Juniors 1-0. Over 18 Adome gutoka Karatina United bao ithatu Kagwa Juniors bao igire. Volleyball Spark Queens set ithatu Spikers igifugu. Yes, icio ni ngucanio ndio iratha ithakirwo mothe Joram kana cirathakirwo muthenya wa ira kuma kuria mwena wa Rari no uramenyithia icio. Yes, arere utha cigana zimechezwa leo. Asante sana. Urajira ciathakwo muthenya wa umuthi o hwaini uyu wa tariki 16 mweri-ini wa kanana. Na ni undu wa maundu matiganite. Kesho tunaingia misa, no nginya tuingire kanitha muthenya wa rucio. Nigetha tucokerie Ngai witu ngatho riu twathi nambe na ukihariria kwihariria nigetha tuikare wega kamuira Sunday gikinyite. Na ndirenda mundu gwitwo atia mundu gwitwo DK Karanja ambia tuige kuo aturirikania atiriri tukainaga atia hindi ria tugagikorwo tukiina matuka macio makinya atukiinira Ngai witu
rwimbo-ini rwake rwega na rugemu sana rwetagwo niguo ndeinaga ngeinira muthamaki wakwa ama namna gani akiri thaa 2 atigia ndagika 20 nani ngoro ngioha mirigo no mbere nene reke twambe tuine niguo tukainaga aria twihokete ukana tonya mucio biguni enjoy the song. Inese kugai Kekuza mudhamaki Yole avava vekete Maweko makugegania Igokona lea guruta Etekereka halewe Kondole tekereka Indo siothe ni kunyeda Shesheni hakuwe nao Negekundi negeatheru Erekuza genete Yorea baba unagete Maradisia mukwetu Iriba liria marejire Yoratumire derione Noragureria goreno Mwendo akuma mwena wa Mero urauga we ndani sana, asante sana.
nä rwä mbo rwa må ndå gwä two DK Karaja o nä guo ndä inaga rä u tå kinyithia wega rä u nä ndeka cigana 15 tu citigarä te nä getha thaa igä rä kana ngorwo ngioha mä rigo na nä asante sana George Kefaru urogwo wi mwena wa Mwiki Kasarani ni ngatho cia mwanya MC Peter Waga Shosho pamoja sana twakorwo twi hamwe ndiracokia ngatho cia mwanya John Baptist 019 kama dawa shukran za 30 Anshi pamoja sana my namesake asante sana mundu gwitwo akahuburu wa Ishamara guku Ishamara geithania muno mwena wa Ishamara nake mundu gwitwo kenyone no ucio wi thiini MD Brown Newton wa kahawa sukari na Kevin Duati ni ndiramuona inyothe mukinyite kwa JJ mo wa kuma mwena wa Rimuru ni ngatho cia mwanya Jared Oremwatureti kuma mwena wa Nyamira County Nyachichi Secondary School ngatho cia mwanya Atirewi zikanyoko roots urauga ati sisi kama Arsenal we are already waiting for dismantle tukamukanda muigwe wega Peter Irogo kaga mugo iri Muranga County tu hamwe sana jetagwo Peter Karongo ni ngatho cia mwanya na Polo niko well represented manasa no ko unego baba uria onyeda mono noe tudere gosaga David wa ina gethanire mwena wa Gituro sana no geithie mashabiki makwa moma ma Gituro mundu gwitwo Kiganda no wa Kiganda na family yake asharite airetu wega muno hau marathaka Gituro Starlets Gituro Queens wasalimike sana na mwalimu kihatwa geithike sana kura mwena wa Gatia-ini mena mama Shiro othe magaithike sana kuria Gatia-ini yuria baba unagete paradisia mukwitu kwira mundu gwitwo Buda wa Mael Bagon tuma hamwe mutambo-ini ngacokia ngatho Thuku Thiongo wa Magumu Super Lady Manchester ndio sisi hao Gideon wa Mbugu Wacha kuongea mingi wacha kuongea wewe zigatia mada we ati jezi ilifaa kuvaliwa kesho we jezi yakwa butiko jethera riria gwikira I can wear it any time ilikuoza jonole ale makunyararite ona koroma kuragio yote na inyawaku baba ukemaua Samaina Musafi wa Elementaita geithania muno kaunti ya Naikuru na mundu gwetwo Terian Cheriot na Nyuki Murangai twikuo sana ni thegio ati dem rebo shida amevaa jezi ya Manchester United sasa shida yako ni gani vibe na mato toka hapo John Kenyozi wa Masto Juja asante sana Joseph Maina ne ngatho kirenyaga kianyaga kariro twikuo proper shukran za dhati yes rĩu nĩ kũinĩkĩria tũrainĩkĩria tabarĩra yakwa nduka ndagĩka na 12 cia tigara peke yake tukorwo rĩu tũkĩinĩkĩrĩria tabarĩra yakwa nduka na nĩ ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra hamwe nani aria twina tigiti cia kuria Kasarani muthenya wa rucio tutungane kuo Brian Wagarenda kuona sana mashabiki aitu ara maracokiria kiuria gitu wega muthenya wa ira wako na tikiti zao na by the way tuga tigiti tutiugaga tigiti ma bathi tugaga ticket ya kuingira
kuria kiharo-ini gia Kasarani iria guthi kuonia maabitha a CAF makurorere mauga ino ni halali, ingia kwa uwanja nigetha ukorwo ukiona ngucanio. Aria othe turakio aria marakorirwo magicokia kiuria giakwa muthenya wa ira, tukiuria group kana Harambee Stars matongoretie thiini wa gikundi kiriku. Ni mucokagia kuu ciuria na uria mukwenda mucokagia uria mukwenda no kai muhotani twina gitawa wa Melody ni tutaga guthuthuria tugageka uchunguzi wetu tukakarabati hapa na pale tukona muhotani nacio riu nio gwa kahinda gaka tigiti ciao menacio tugakorwo tugitongana kuria Kasarani International Stadium, Moi International Sports Center Kasarani, nigetha tukorwo tugikungwira takana tukirorera ngucanio ya Zambia na andu megwitwo Harambee Stars. Na ni undu wa mundu uria wothe by the way utari na tigiti wa muthenya wa rucio kana urathire kugura urakora ni thiru, gutigakorwo na kuhatikana kana guthi gu create maundu matari mabata kana mateguteithia bururi witu. Kwina kuria Uhuru Park guku kaunti-ini ya Nairobi CBD no wirorere kuo gwakorwo na station na television cikiritwo kana screens cikiritwo kwirorera mubira ucio. Lucky Sama haria Gomogo area behind Kasarani Stadium hena screen gigakorwo mwena ucio. Dandora Stadium ni gwakorwo nayo na Utalii Steamer Club haria ni haria Thika Road screen icio no igakorwo ho, na Jacaranda Grounds ona cio screen iyo ni igakorwo ho, na Kibera DC Grounds ni igakorwo ho. We waigua haria yaku iria gukuhiriirie ya gwetwo na ndurenda kuonera mubira. By the way mafanza mubira ni tuwi mubira he hindi utaiguikaga tari mubira ukionera nyumba. Ai mubira duonekagira wenganyo mpira haionekani vizuri kwa nyumba. Numukugiana kuu na mama na gukirugwo maundu maingi, hena andu macereirwo kuria raji tondu ni muthenya wa Sunday. Riu weri angikorwo nduri na tigiti waku, kazi ni rahisi sana. Gatagati ka fan zones ici ndagweta Uhuru Park, Lucky Sama, Dandora, Utalii, Jacaranda na Kibera DC Grounds kuria gukuhiriirie we ni ukaguthuka kuo ni kuo gateithikira uyonere mubira wega. Na by the way kuna fununu za hapa na pale ciregwa kwina ngucanio ici cia ligi, no na ici cia ligi cia muthenya wa rucio mutabahatika muikarite oro hau mukona mwagwithirio ngucanio imwe na makiria ya Manchester United andu magitwo Arsenal. Ruo gikorwo gakorwo area ici we kuna fununu zinazoaminika ama duru zinazoaminika iratuonia atiriri ati wota ukwirorera mibira imwe ya kiria ya ligi ya nene ya Ngeretha ino twendete muno itumaga tuhuhania gukuhuhania. Mundu gutojora muraje huku bahatika kuwin ticket. Ya pole sana. Tuhoere Harambee Stars makorwo magithaka kana makihotana muthenya wa rucio nigetha mathakire mbitika cia yao ya quarters thiini wa kiaro ya guku Kasarani kana guku Nairobi. Tukifika hapo tukamenya ni ate ugakorwo guikarite kungigakorwo na tigiti ingi. Waigwa kiurio ugacokia narua na mituki ha no tuga mituki ya mundu ni koragwo igiteithia mundu tondu uria wagicokia kiurio na wacokia ajeria rio gitawa Mero ni ukorwo gikuona na gagithondekera uhoro ucio utigirira ni twagia na hotani a kiuria kiria tuoria na tukamanengereria tigiti cia muthako ucio kana kwirorera ngucanio cia Harambee Stars live na mashabiki maria magi ukaigwa mwago. By the way ukahuraga ukorwo gukiriate memories kana maundu ukeraga ciana ciaku ndekire ndari ndio waiguaga timu ya bururi yari coach Ben Makathi ni ndari Kasara ukamonia bicha nawe kogekirira jezi cia Kenya ku thutha uyu na gutire mundu utari nginya aria mataramenya ni na kuturi yale mataraithiria matarashikanisha othe tugurite jezi cia bururi wa Kenya Harambee Stars kana ni ndune kana ni ya green kana ni ya white ciothe ciroka wega muno na ni thaka muno by the way. Watu wanatokelezea Isaac ne thiru kwisha gutire tigiti etigarereire ahotani akwa othe mena tigiti muhuko. Riu ni tugicemanie gathara-ini muthenya wa rucio tene na ni uregwa ngucanio irakihingurwo kana ihingo irahingwo mathaa 5 mbere ya ngucanio. Agikorwo ngucanio ni ya thaa 9 ni kuga by thaa 4 abitha a CAF o gitiri iharo ciothe ni gakorwo ihinguritwo
andu mambia gugicekwo nigetha makingire. Na by the way ngucanio ino ya muthenya wa rucio mashabiki ni very minimal. Mashabiki ni mashabiki 27,000. Tuna capacity ya 48,000 48,000 ikanyihio nginya 27,000 na no undu wa ku behave uguo tura behave funny tugathi na mbere kunyihirio mieke ya ku enjoy mubira. Ni afitha a CAF kana ni kiama gia CAF aria ho ningi matukandite fine ya ciringi milioni 10.5 ni guthi na mbere na gukika mitugo na maundu matari mega. Maundu maria tugiritio ni mutureka nima I don't know no gwicira riu ni muiguite ni mutambiirio ndeto na ni turamuhoya na njira nene mashabiki ya mubira twendete mubira uguo na ni guo na hari bata tondu ni turona kana tunyotete muno ni gukorwo twi stadium no riu ihinda riri ma tafadhali reke tuonere mubira thiini wa television cito station ile cironania mubira ucio kana tuthie ku turauga akura gwako na screens cia kuona mubira ucio live handu ha guthi kugiginyana agikorwo manduri na tigiti waku na tigiti wa hita riri by the way ati uguo muthia kugurithio haria wa Google wa karatathi ati kunyitwo go karatathi para uyu ni we thimu-ini gutire maratathi gutire ati ke gutire cia thogora wa tigiti gate-ini. Koguo ici aya marakorwo makigira kasarani ni aria tigiti waku already winaguo thimu-ini no ka download no gakorwo ruo we ni urona ginya QR code yaku iria afitha wa CAF agakorwo akihuririria uguo bica kamuriko uguo kamuriko akona eno ni verified we hetuka ukone ngucanio twaingira kuba thainya kwamba togo ruginya kindu thainya na kindu tweterere anake andu megwitwo Ben kana mundu megwitwo Ben Makathi makorwo magika maundu mao watupatie kindu tugwita watupatie mchuzi nigetha tuko tukienjoy ngucanio yao ya muthia ya gikuru ya good kana ya group A ni yao ya muthia ya group A na turahoya makorwo magika wega nigetha tutikanathie guthakira quarter finals mwena uria wakiria mwena wa tumeja wa bururi witu reke tuthakire guku bururi-ini nigetha tugakorwo na kanya ningi ga kuingira stadium na makiria ri tukaingira stadium twina turumirire mitaratara tutigatindikane nigetha tutigathi na mbere na kuhurwo fine nyingi ni kiama gia CAF na tukirungiririo guo turandandura mieke itu ya kuhariria bitika cia AFCON 2027 na bitika ingi oro ciothe iria bururi ungenda guthagania ire cia volleyball, floorball, skating, football na mathako maria mangi ona mari cia mahenya tutikana imwo kanya ni cia mairingi cia mathako matiganite. Kujos akondani ya nyumba. Thank you. How are you? I'm fine, thank you. Karibu sana. Umetupeleka mzuri sana. Twakena muno. Ni gatho. Yeni ni watu twarithiaga. By the way uhoro ucio wa guthie gukungwira na kiria ri na mutugo. Tuwita mutugo mwega. Kungwira na mutugo mwega ri ni undu wa bata muno nigetha tondu tungikena muno tukenereruke ri ni tuguthukia na twathukia ni wamenya ni twakeimwo kanya na ni turakienda bururi witu ri turenda tuige handu tukinyukie gikiro kingi mbere taru Ngai agituteithia tukane tukuhota gikombe kiu tondu ndona tari ithu tukurigia na kio ri tungirigia na kio ri no wamenya ni kuga atia ni kuga hindi iyo ingi ri ana tutikabatara gutinda ati tukirutaniria ati nigetha tu qualify to ithe rita ri tutira qualify na gukorwo twi host hindu ege gaitho tange qualify gukorwo twi winners defending champions abitika cia CHAN uria Senegal maragika ati na ndukahenio na mundu ati ndurathikiririo guku Nairobi by the way Nairobi uthikiriirio muno asante ruha muthuri wetagwo Geoffrey Karanja yes akoragwo aruta wira wa mendagia indo cia ma computer akoragwo wetagwo One World Technology Limited. Yes. Makoragwo haria Ecobank Towers, Standard Street building hau namba 6 ground floor. Mang'ethanĩire ũguo na 680. Ndirathire ndirahahuka. Ndakora Geoffrey Karanja na timu yake. Ni muthuri wena kikosi we kinene. Ena squad nene. Nginya emergency. Yes. maratuthikiriria muno koguo Mr Geoffrey Karanja ni a team One World Technology Limited twakwira ni wega muno ndu wa kuiga tawa wa Inoro giakanaga Nairobi so handu hothe na nikio turamaririkania atiriri Kujos nona fan zones ici cigitwo ni FKF ni cia guthaitira makiria macambiki a county ya Nairobi tondu arora kuria Uhuru Park ri aya ni andu othe megukuma kuhiriria Nairobi ringi kuingira town na gibao kana ciringi 30 wihuri wikuria mwena wa Uhuru Park mwena wa Lucky Sama ri Komogo area haria
thutha wa kiaro ya Kasarani ri hau andu baba dogo Lakisama Githurai 45 44 kwa batogo na Zima na Rwesabu Zima tigukinya hau meonere screen ini yo Dandora Stadium no do andu Dandora mwena uri ari na ithio na omati kuingira Dandora Stadium meonere niguo utalii andu akuria Survey Mathare oguo hare Stima Club kwina screen ingi nayo gakorwo mwena ucio Jacaranda ni ndu andu aria makiri mwena ure wa Jacaranda na Nairobi West na Kibera DC Ground koguo kwina kona ciothe ni kurumbuiye nigetha mashabiki aria matai na tigiti cia kuingira Kasarani mahote kwionera mubira na makene manyitane na timu yao. By the way maigwe ta mario kiharo. By the way undu ucio no wa bata muno ndiuka he mwaka twekereirwo riri no World Cup iriko yale ya 2022 kana yale ya kiria ya 2018 no when was this 2019 2018 ya Russia ire yari Russia ni ile tio twekagererwo KCC ona KICC ni kwari haria na haria railways haria nayo nene muno and people really enjoyed kono twekirerwo guo ri cigekagerwo guo ri nginya ngucanio ici ciothe to icireu turumiriri ugo turuginya hena muhura uga hena imwe cia Ngeretha ici gathako muthenya wa rucio o hau mwarikania na harambe mugaikirio ugo muigwe ta mukiuma kuri angi makiuma makiona ngucanio cia rigi cia IPL kogo karibu sana mundo tukujoze na ni nyumagari uguo ni cihanda tha igire cia utuko na ni haro ni danina ya Karanja wa Wano Technology Limited ya kutondu kunjirite gikinya uguo ngugeithie nimezipokea mwena Kevision muri inyuare na Kevision ni inyuguritwo twageithika muno sana mugeithie muno Paul Kevision na ni ngatho ru ni kumagara ngumagara uguo nigetha tukionana na muthikiriria kuma Jumaine thini wa tufa wa mathako na kure kwa Inoro TV mathako ini tukimabange na nigetha maundu mao makorwo makigirira sana. Asante sana guku bururi-ini na jawa bururi-ira matuthikirira na matufuatirira muno tunashukuru sana. Ngai amuteithie na murathime na mugie na utuku mwega. Jetagwo Mugure wa Kariru the Super Lady. Inoro mogene motare wehende dano na tawandigire onande na igwa kayo tanyendete nikuona wiroyo wanga indutaga tio irwa ni wendo kuri watu no kiugaga enyurihaga rumirira kiugo gyaku kehinge babae rumirira kiugo gyaku kehinge Gitumi kianyene Kona muthenyonge Nikumenya tewe Nukandiga Ugetero mothe Niwano gionenye Nigeda goturo Nagatha kamwe Nigeda goturo Nagatha kamwe Hakerugo nongo weterera Nongo thina mbere na gugutungata No hari na ihoya gukuhoya baba Ndukareke jeterere muno
Yohana Rwaongi ye maithori Rukareke jaterere muno Ui rukareke jaterere muno Gitumi kianyene Bona muthenyonge Nikumenya tewe nukandiga Ungetero mothe Niwano gionenye Ningenda goturo na gatha kamwe Ningenda goturo na gatha kamwe Dukareke jaterere muno Gai Dukareke jaterere muno Yohana Rwaongi ngerie geshonoko Ukana Rwaongi ye maithori Nakareria moto rere wakwa Dukareke jaterere muno Baba Dukareke jaterere muno Dukareke jaterere muno Ui Dukareke jaterere muno Yohana Rwaongi ngerie geshonoko Ukana Rwaongi ye maithori Baba Dakareria moto rire wakwa Dukareke jaterere muno Gai Dukareke jaterere muno Thank you. Nä mä tambo inä ra wendete må no mä tambo tiängä mä tambo nä ya Inoro FM o nä må cio wo tå gä notana å cio tagwo Magi N rwä mbo rwake rwega må no rwä mbo rå u rwätagwo ndåkareke njeterere må no ä wä hä ke Ngai nä getha å ke å nyonekanä re å ngucie na igå rå na å njige harä a hagä rä ire tondå guo nä guo kå hana na nä guo kå rä njätagwo må gä kå njo nä ndoka nä getha ngå thomera imenyithia cia bata oro å ndå mwe nä imenyithia ciarä marä kä tie kå hurå kio nä mwathani na riu nä thaa igä rä cia å tukå nä irä kä tie kwä handa na ikahä tå kia ndagä ka må gwanja tu thaa igä rä cia å tukå ihä tå kä tie ndagä ka må gwanja tu na rä u hatirä å ndå å ngä kenyingä na matangatho-inä harä a hothe å rä ra wothe å reka å korera twä hamwe må no må no må no må no må no Monica Muhithe wa Kihoni kuma Rari Sub-County Kijabe Ward ena gĩkeno akĩmwĩtĩra igongona rĩa kũrugũrio kwa ibuku rĩake rĩgwĩtwo Woman of Valor rĩrĩa rĩgakorwo Kimende Forest View Resort kiumiana nĩ rũciũ tarĩki 17 mweri wa kanana mwaka ũyũ gũka gwaku nĩ gũkakenererwo namba yake ya thimũ nĩ 0723 243 787. Archbishop Waris Gitaushiri neno supukia Well Association na Dithini Squatters Community Group ni araririkania members all the kiriko kiria mari kanire tariki 2 mweri wa kanana kuria Kariobangi ati nimegukorwo marikitie kuriha mbeca cia surveyor mbere ya mwisho wa mweri uyu wa kanana tondu aria marikitie no magatwarwo mugunda-ini mweri uyu turorete wa kenda mwaka uyu mwiki ogwo mutegucererwo. Ucio niguo muthia imenyithia icio cia bata riu niguo kwihona gitio witikira nigetha nguthomera imenyithia cia marikitie kuhurukio ni mwathani na kuri inyuothe mutigitwo ni endo wanyu ngai witu ahoreria ngoro cianyu. Ni mukumenyithia kuo kia Esther Kafu Ngoge ni mukumenyithia kuo kia Eston Kafu Ngoge. Eston Kafu Ngoge ni akana budi ni ahurukitio ni mwathani na ahurukire tariki 13 mweri wa kanana mwaka uyu mutino-ini wa barabara kwina kwao mucie mai-ini kagundu-ini ka Ndaramurang'a. Ni muri wa tegeri John Ngoge Kafu na Virginia Wairimu Ngoge aciarwo na Dorcas Wambui mutegeri Jenny Jerry Esther Wanjiru Peter Kenyanjui
kana PK Ngoge, Nancy Wajiko, mwalimu wa Kagondo Primary, Jacinta Wabui wa Kenya Defence Forces na Eunice Wajira. Muthuri wa Mary Nyambura, muthoniwa wa Daniel Kife, Stephen Mushiri, Anne Wangui, Peter Kimani, Morris Muthoka na Johnson Jega. Mama wa Anthony, Miriam Mujoki, Bernard, Virginia, Joyce Faith, Collins, Dennis, Mildred, Kevin, Faith, Goge na Henry. Aretagwo guka ni twana twa ciana, aretagwo guka ni twana twa ciana cia aria maciaranĩirwo nyumba na arata macemania kwa muciĩ maĩ-inĩ itwarĩa Kagondo-inĩ Kandara Murang'a County na 10 cia hwaĩ-inĩ na Sagas Hotel Thika Road na 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Mũrũko twa Montezuma Mona Lisa Funeral Home Thika Road Kabati mũthenya wa kana tarĩki 21 mweri wa kanana mwaka 1:30 cia rũcinĩ ũthĩigongona na mathiko irũmĩrĩre kwa muciĩ maĩ-inĩ Kagondo-inĩ location Kandara Murang'a County thenya cia rũcinĩ. Mũthoni wa hianĩre Eston Kafu Goge kana Fudi na wacoka kũmũgĩra rĩtwa rĩake rĩrogathwo. Nimukumenyithie ko kia mutigaire Cecilia wa Geshikerago. Cecilia wa Geshikerago ni hurukĩtwo nĩ mwathani na wakuma kia Irathe village Kagema Murang'a County. Ni mutumia wa mutigiri Jesse Kerago aciarekene atigaire Esbon Maina na Esther Wabura maciro na Wajiko Kenyoro Wajiro Wangari Mwangi Kang'ong'a Waiyego na Kerisho na nĩ nyina wa Kimani Maina Wajiko Wabura Kafiro Wangari Nyambura Mwangi na Kerore ũrĩa oĩkaine ta thuri urutaga wira wa kwendia macungwa kuria mwena wa Marigiti. Arari cioco wa ciana nyingĩ ni banarata maracemania Babu Nyamakema Marigiti Food Point na gwaka muciĩ kia Irathe kuhoya na kuharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kangema Sub County mochari Jumaine tariki 19 mweri wa kanana mwaka wa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kia Irathe Primary School Grounds thutha hurũkio gwaka muciĩ oro kũu kia Irathe. Cecilia wa Geshikerago Ngai witũ kwa kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga na muthuri ũcio gwĩtwo Kĩrũrĩ wa Marigiti mwendi wa macungwa arũga mamwĩtaga thuri. Ngai witũ kwa amuhe thayũ hamwe na bamĩrĩ yanyu na fraternity yothe ya Marigiti mũgĩa na ihinda rĩa kũhorera ũndũ wa gũtigwo nĩ maitũ wa Kĩrũrĩ. Ngai amuhe kiuruko gĩtathiraga aro mama kwega kuraga maitũ Cecilia wa Geshikerago. Nimukumenyithie kũgĩa Teresia Ngina Gĩtaũ. Teresia Ngina Gĩtaũ nĩ ahurũkĩtwo nĩ mwathani na wakwa Muslim Village Dagoretti North. Ona mwana wa Tigiri David Gĩthanga na Hana Wanjirũ Gĩthanga. Nĩ mutumia wa Tigiri David Gĩtaũ Mwaniki. Bashirũ na Luce wa Hungode, Jacinta Watari Gĩthanga wa USA, Virginia Dudu Kamoyo wa USA, James Jega Gĩthanga, Agnes Nyawĩra Gĩthanga, Anastasia Wacuka Gĩthanga na Mutigiri Esther Wairimũ Njoroge. Nĩ nyina wa Agnes Wanjirũ Gĩtaũ, Elizabeth Wambui Maigwa, Hana Nyakinyua, Mĩrinyoka Fimoria, Mutigiri David Gĩthanga, Mutigiri Stephen Mwaniki na Mutigiri James Jenga. Nĩatiga tũcũcũ tũcũkũrũ na arĩa maramwĩtaga maitũ rĩa kerĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home mũthenya wa kerĩ tariki 19 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo St John the Baptist Riruta thenya cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre mbĩrĩra-inĩ cia Lang'ata. Teresia Ngina Gĩtaũ Ngai witũ kwa kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithie gĩkuũ gĩa Simon Kimaro Dadi. Simon Kimaro Dadi nĩ ahurũkĩtwo nĩ mwathani no nĩ mwana wa Mutigiri Paul Dadi na Penina Gathonic Dadi. Mũthuri wa Mutigiri Jane Jerry Kimaro na ithe wa Penina Muthoni Mary Wanjiko Paul Dadi, Jidia Waithera Julius Mwakia na George Maina. Macino na Mutigiri Jidia Waithera, Mutigiri Joseph Maina, Michael Mushiri, Beatrice Wairimũ na Mutigiri Peter Wahome. Banana tani maracemania kwa muciĩ Kajama Village Munyaka Hotel Nairobi nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Ndũkũrutwo Kĩrĩainĩ Hospital Mochari mũthenya wa gatatũ tariki 20 mweri wa kanana mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Uthamuheana mathiko irũmĩrĩre kwa Kajama Village kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Simon Kimaro Dadi Ngai witũ kwa kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Evanson Mũrĩithi Mũkĩra. Evanson Mũrĩithi Mũkĩra nĩ ahurũkĩtwo nĩ mwathani na ahurũkĩre tariki 31 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ arĩ California USA. Ũyũ nĩ mũriũ wa Mutigiri ex-senior chief Moses Mũkĩra Gacugi, Kezia Jerry Mũkĩra na Mutigiri Florence Mũgũre Mũkĩra a Kagongo Village Shiga Ward Uthaya Nyeri County. Mũthoni wa Mutigiri Mũrĩithi Gĩcora na Nazarene Mũrĩithi, mũthuri wa Joyce Mũrĩithi, ithe wa Zion Mũkĩra Chase Mũrĩithi na Ziva Jerry. Achino na Mutigiri Gladys Gojiri na Nelson Gojiri, Adha na Gladys Gacugi wa USA, Timothy na Mase
Muito, Duncan King'ori Senior, Arthur G Mukira uria warutaga wira Crown Paints na Rachel Gashugi, Beatles W Mukira, Lois H Mukira uria warutaga wira USA, mutigire David Thiomi na Jane Thiomi, Canon Joyce Kariuki wa ICK St Francis, Karen na George Kariuki, Duncan na Jane King'ori Junior wa USA, Richard na Muthoni wa Ithaka, Edwin Mukira wa Christ Various Limited na Mary Joki, Charles na Helen Gitahi, Margaret na Justin Jero, Samuel na Gladys Gathaga, John Mwangi, George na Rose Kero, na ni mama kazi na murata waigi. Kwa shamanio Oceans Cathedral Nairobi Jumatatu tariki 18 mweri wa kanana mwaka uyu thaa 11:30 cia hwaini mwiri ukorwo Lee Funeral Home Nairobi muthenya wa gatatu tariki 20 mweri wa kanana mwaka uyu thaa 1 ya rucini igogoro ya mathiko rikambiria thaa 4 cia rucini kanitha-ini wa ICK St Paul's Church Kariki Shigothaya. Mathiko macoka marumire kwa mucii itura-ini ria Kagongo. Evanson Muriithi Mukira ngabitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Dennis Muchene Kimani kana Shene. Dennis Muchene Kimani Shene ni ahuruketwo ni mwathani no ni muri wa mutigile Leonard Kimani Keruba na Rose Kimani, stepson wa Catherine Wanjiru Kimani, aciarwo na Priscilla, Grace, Timothy, Faith na Jerry, mutigaire Aris, Wanjiru, Dekei, Keruba, Jerry, Wahu na George, maramwe wa Paulo Soit, Albert Kandala, Jane Mukayika na Nelson Mugedi. Kwa shamanio muthenya mucio thiru marigo-ini thaa 10 kuhariria mathiko. Irwa mwiri wi Kenyatta Memorial Funeral Home KU Rifaro na muthenya wa mathiko ni mukumenyithio thutha-ini. Dennis Muchene Kimani Shene ngawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Teacher Rosebell Wambui. Teacher Rosebell Wambui ni ahuruketwo ni mwathani uria urari director wa Rosebell Preparatory Center Dandora. Mwana wa tigaire wa Biri Muthena Hana Wanjiru, stepdaughter wa Tabitha Wambui wa Gitambo Village, mutumia wa mutigire Samuel Jero, muiru wa Sarah Joki, nyina wa mwendwa Anne Wanjiru, Alice Wangui na Gilbert Kariuki, stepmother wa Jane Wanjiku na Rachel Wairimu, shushu wa Derek, Timothy na Felicitas, aciarirwo na mwendwa Wanjiru, Jerry Kegotho wa Buruburu, mutigire Kamau, Kairo, Jiri, Gatha wa USA, mwendwa Wangui, Kagiri wa Subukia, na mutigire Kamweru na Murige, stepsister wa Wanjiru, Kamau, Honorable Moses Gatha wa Murera Ward MCA wa Jiko, Ruth Duta, Muthoni na Peter. Nukashamanio gwake Dandora Phase 2 thaa 11 cia hwaini muthenya wa gatano nimarikitie gucamania na muthenya gucamanagia Sagas Hotel Thika Road mwiri ukurutwo St Francis Community Hospital muthenya wa keri tariki 19 mweri wa kanana mwaka uyu thaa 1:30 cia rucini. Mahoya na mathiko irumirira mugunda-ini wa kwa Oruai. Teacher Rosebell Wambui ngawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithie kuo kia Anes Karaja Bio. Anes Karaja Bio ni ahuruketwo ni mwathani no ni muri atigire Paul Bio na Kari Wanjiru, aciarwo na atigaire Beth Wanjiku, Mire Wairimu na Hana Jerry. Ni muthuri wa retired elder Ani Wambui Karaja na ithe wa mutigire Benson Macharia, Beatrice Wangui na Joseph Munoru, Catherine Wanjiru na Paul Jogona, Beth Wanjiku na Paul Gicuki, Mary Joki na Dominic Githiaya, Mase Wairimu na Peter Kareo, Charity Waruguru na Stanley Gatifi, Rusi Jenny na David Mahia na Elder Humphrey Bio na Rose Wanjiku. Niguko watu gukana tucukuru twingi runyo banarata wacamania gwaka mucie Thika Ridge Thoita Kihubu-ini location Gatanga Murang'a County o muthenya kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiri ukorutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati muthenya wa keri tariki 19 mweri wa kanana mwaka uyu thaa 2 cia rucini. Mahoya na mathiko irumirira gwake Thoita Kihubu-ini location Gatanga Sub County. Ernest Karaja Bio ngawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Bedele Gashiri wa Kamau. Bedele Gashiri wa Kamau ni ahuruketwo ni mwathani kana ritwa rigitagwo Turudi Mashambani na nari mwana wa tigaire Kamau na wa Buri na Wanjiru wa Kamau. Arari muthuri wa Jacinta Wambui na Edonire Beatrice Wambui na Perez Jerry. Arari ithe wa Jerry Joki, John Kamau, Luce Waithira, Muthoni Wairimu, Nixon Kamau, Muthe Wanjiku, Wanjiru, Karo, Veronica Waithira na tigaire Maiko Kamau Muriithi, Mwangi Kogoi na Wanjohi. Arari mama wa Wanjiru, Wambui, Mwaura, Gathua na Mugai. Arari muthoni wa James Kihara, Bishop Dominic Jega wa FGCK Mwea, John Muriuki, Dishon Mashera na tigaire Reverend Kongo na Bernard Mushina. Katika tushona tushukuru tuige na nikorasha manio gwaka mucie Kajiji Village kwa bilia thaa 10 cia hwaini kuhoya na kuharia mathiko. Mwiro ko Kifugi Funeral Home Kutus Jumaine tariki 19 mweri wa kanana mwaka uyu na thutha mahoya na mathiko marumirire gwaka mucie Kajiji Village muri Doko Mwea Kirinyaga. Bendele Wakashiri wa Kamau
turudi mashambani gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio gikuo kia Hana Moya wa Marumandet Nyahururu. Hana Moya wa Marumandet Nyahururu ni ahurukitwo ni mwathani oni mutumia mutigiri Nathan Moya Thomas ni nyina wa Bishop Samuel Kamuri, Neta Nebat Moya, Reverend Priscilla KJ, Pastor Elizabeth atigiri Solomon Masanduku, Stephen na Esther, Pastor Helen Kariuki, John Moya, mutigiri Joseph Dorcas Moya, Isaac Moya na Robert Moya. Aciarwo na atigiri Gathara Joki, Helena na Edith. Ni aciarwo wa Esther, Royce Joki, KJ, mutigiri Kariuki, Catherine, Judy, Alice na Lois Mwangi. Nego hacamania All Saints Cathedral ni marĩkĩtie gucamania na ni magacamania muthenya wa Jumatatu All Saints Cathedral thaa 11 cia hwaini. Na mwiri ukarutwo Lee Funeral Home muthenya wa gatatu tariki 20 mweri wa kanana mwaka uyu mahoyana mathiko maramirire gwa kamucie Marumandet Nyahururu. Hana Moya gawitwo kihuruko gitathiraga mama kwega kuraga nimukumenyithio gikuo kia Esther Mobi Njuguna. Esther Mobi Njuguna ni ahurukitwo ni mwathani na ni wakiadiga githunguri ani mwari watigaire muthiuri Kenywa na Grace Wangeci. Ni mutumia wa James Njuguna Njoroge ani nyina wa Elizabeth Wairimu Colombia, John Njoroge, Grace Wangeci na Nancy Waithira. Aciarwo na atigaire Waithaka, Muthioro Joyce Wanjiru Mucina na John Kenywa Babuji. Ninya ciarawe wa Emmanuel Korobia, Susan Wairima Njoroge na Eda Jerry Njoroge. Ani shosho shukuru na ni atetwo maitori ya keri. Kwa shamanio gwa kio muthenya thaa 10 cia hwaini kuhariria mathiko na karutwo Mukoyo Funeral Home muthenya wa keri tariki 19 mweri wa kanana mwaka uyu thaa 3 cia rucini. Mahoya magakorwo Kidega Primary School thaa 5 cia rucini ahurukio gwa kamucie hakuhe na cukuru. Esther Mobi Njuguna wa kiadiga githunguri gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio kugia Cecilia Thoita Gikonyo. Cecilia Thoita Gikonyo ni ahurukitwo ni mwathani oni mwaro watigiri Bernard Muiruri kana wa Nyakinyi Lucia Muiruri na ni mutumia wa mutigiri Dominic Gikonyo Ng'ang'a. Ni muiriwe wa mutigiri Lucia Duhi Gikonyo ni nyina wa Frank Gikonyo wa Blue Hill Investments, Lucy Kahuta, Frederick Muiruri, Peter Mwaura Gikonyo wa Vision Housing Cooperative, Paul Kamau, Mary Jerry, Susan Wairimu, Anne Wagoi na tigiri Teresia Duta, Joseph Muthodu, Regina Wambui na Elizabeth Nyakinyi. Aciarĩirwo na Maria Nyakinyi Kamami, Magdalene Wanjikwa Gathiaka, Peter Mwaura Muiruri, Rafael Njuguna, mutigiri Monica Wairimu, Musembi na Jacinta Wambui wa Rui. Ni nyina munini wa Teresia Duta, Paul Githibo, Salome Jerry, Josephat Waweru, Magdalene Nyambura, Joseph Chege, Michael Gitonga na mutigiri Francis Ng'ang'a. Arari shoshu watu shoshu na ni aretetwo maitori ya keri. Aranyumba na arata maracemania Ruiru Kibo hakuhe na GSU, Records Code, Vision Housing Hall na kwa mucie makwa Agashigiri Village wa muthenya kuhoya na kuharia mathiko. Ndukotwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati muthenya wa keri tariki 19 mweri wa kanana mwaka uyu thaa 2 cia rucini mahoya na mathiko maramirire kwa mucie Agashigiri Village makwa Gatondo North. Cecilia Thoita Gikonyo gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio kugia Cyrus Njuguna Kagira. Cyrus Njuguna Kagira ni ahurukitwo ni mwathani no ni muri watigiri Salmon Kagira na Batha Wanjiru. Ni muthuri watigiri Royce Wanjiko na Martha Wanjiru na ithe wa Wambui Kagira Wanjiru na Brian. Maciarwo na David Njoroge, Mire wa Itherero, Tabitha Wambui, mutigiri Ben Mwangi, Kevas Dego, Isaia Mucina, Milka Jerry, Francis Kiarie na Ruth Nyambura. Ni ithio mwana Simon Mogo, William Mogo, Paul Mwangi, John Peter Mwangi, Eliud Mwangi, Aida Jerry, Julia Wanjiru na Jane Wanjiko, Jenny Jerry, Rachel Jerry na Gege. Aniguka wa Matana, Benita na Nicole Kagira. Adwenyo na arata ni maracemania gwa kamucie Kanunga Village o muthenya ni undu wa kuhoya na kuharia mathiko. Mwiro kwitwa Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno muthenya wa gatatu tariki 20 mweri wa kanana mwaka uyu thaa 2 cia rucini mahoya na mathiko maramirire gwa kamucie Kanunga Village, Kigoro Location, Gatanga Sub County. Cyrus Njuguna Kagira gawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio kukia Grace Wariara Morori. Grace Wariara Morori ni ahurukitwo ni mwathani no ni mwana wa tigiri Stanley Bogwa na Mine Wanjiru. Ni mutumia mutigiri George Morori Kamau ni nyina wa Lois Wanjiru Githia, Mine Wanjiru Boya, Josephat Kamau na Winnie Wanjiko. Ni nyaciara wa Patricia Wangari ni kwacemanio gwa kamucie Keno 87 kia heho thenya cia meraho kuhoya na kuhariria mathiko. Mwirukotwo PC Kikuyu Mochari muthenya wa keri tariki 19 mweri wa kanana mwaka uyu thaa 3 cia rucini igongona ria mathiko rigakorwo kanitha-ini wa ICK St Paul Kiuru
thaa ithano cia rucini mathiko marumirira gwaka muciĩ Grace Waria na Mũrũri ngabitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Udias Wanjiku Karanja. Udias Wanjiku Karanja nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na ahurũkĩrio nĩ Mwathani kũrĩ tarĩki 13 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mwana watigĩire Kahindo wa Ng'aro na Wambui Mĩrigo na nĩ mũtumia wa mũtigĩire Nelson Karanja Nyuthe na nyina wa Jackson Nyuthe Karanja na Violet Nyuthe, Esther Baire Karanja na Onesimus Kĩhara, Mĩrũ Wambui na mũtigĩire George Gĩthiacu, Benjamin Kahindo Karanja na Frida Kahindo, Joyce Wangari Karanja na Stephen Ndirango, Millicent Mũrugi Karanja na Robinson Kuria, mũtigĩire Julius Jomo Karanja na Judy Jomo, Peter Maina Karanja wa President Management Various na W Karanja, ni Joshua Refred Jackson Nyuthe wa IPC Enebu Parish na Geige. Tushukuru na tushukuruku nikuwa shamanio kwa kamushia Gathuke-inĩ sublocation Kahiga Village Norwich Union House opposite Corner House Kimathi Street thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, Lang'ata Masai Estate thinacara cia hwaĩ-inĩ, Gatundu North Kajuko Village o muthenya wa kiumia tariki 17 mweri wa kanana mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 9 nĩrĩo magacemania rũciũ. Mwĩroko wa Montezuma Mona Lisa Kabati Jumatano tariki 20 mweri wa kanana mwaka ũyũ thaa 1 ya rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo ici Kisen Maiko Gathuke-inĩ Church thaa 4 cia rũcinĩ uthahurũkio gwa kamuciĩ Kahiga Village. Ukero thome Timotheo wa Kerĩ 4:7. Udias Wanjiku Karanja ngabitwo kwa kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Jehia Njoroge. Joseph Jehia Njoroge nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na wa Kamuthi Kahawa Farmers. Ũrĩ mũthuri wa Catherine Muthoni, ararĩ ithe wa Martin Njoroge wa Commerce South Africa, Kansara Tang'endo wa USA, Isabel Nyawĩra na Stephen Gĩcũhĩ wa Nairobi, Joan Jabi na Patrick Karoga wa USA, John Keng'ori wa Nanyuki, Susan Wangeci na Stephen Mwawara wa USA na Gabriel Kemani. Ararĩ guka na mama wa ingĩ nĩ mwana wa Tigĩire Njoroge Tumbo na Elizabeth Ng'endo wa Gacau. Macianĩrwo na mũtigĩire Julia Jabi, mũtigĩire Dan Gacau, mũtigĩire Dr. James Ng'ong'a, mũtigĩire Susan Kofoi, mũtigĩire Jane Wanjiru, mũtigĩire Margaret Njoki, mũtigĩire John Muhoho, Magdalene Jabi, Joseph Ng'ong'a, mũtigĩire Julius Bogwa, Edward Jehia, Peter Kimani, mũtigĩire Lucy Nyokabi na Nancy Jerry. Mahoya na kuharia mathiko nĩ kũrathiĩ na mbere gwaka mũciĩ Maziwa Kahawa Farmers o muthenya thaa 1 ya hwaĩ-inĩ na mũgĩrĩ kũrutwo KU Referral Mortuary Jumaine tariki 19 mweri wa kanana mwaka ũyũ thaa 1:30 cia rũcinĩ. Mitha ya kũhoera mwĩrĩ ĩgako Our Lady of Consolata Kahawa Farmers Maziwa thaa 3 cia rũcinĩ uthamwĩri ũhurũkio Lang'ata Cemetery. Tugio hurũkio horo Joseph Jehia Njoroge. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Nyokabi Maithori. Mary Nyokabi Maithori nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ watũmũtũmwo Mathĩra West Sub-County Nyeri County. Ũyũ nĩ mũtumia mũtigĩri Johnson Maithori na ithe wa Joyce Gathingia, Caroline Ngema, Edward Maruga na Lucy Mobi. Aciarwo na Charles Mathengia, mũtigĩri Grace Nyagũthiĩ ihatha rĩake, mũtigĩire Christopher Karuba, Caroline Njoki na mũtigĩri Kennedy Kaleithi. Nyina Muthoni wa Josephat Mũkabi na Winnie Mũrigo, maramuya wa Samuel wa Mai na Joseph Kĩhara na Damaris Nyawĩra. Shosho wa Mũkabi, Wanjiku, Mũrĩithi, Njoroge, Nyokabi, Wanjĩra, Giana, Miriam, Wanjiru, Bera na Gathoni. Tata na kazi no aingĩ. Yabana ratani maracamia St Andrews Church Nairobi. Mabria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na kũhoya na kwaria mathiko na mwĩroko tu Jamii Hospital Mochari Karatina muthenya wa Kerĩ tariki 19 mweri wa kanana mwaka thaa 1:30 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Tumutumu Church thaa 4 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ Tumutumu hakuhĩ na kanitha. Mary Nyokabi Maithori ngĩbitwo kwa kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Jerry Kamau. Grace Jerry Kamau nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na ahurũkĩre tariki 9 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mũtumia mũtigĩri Jeffrey Kamau Ng'ang'a wa Miracle Eldoret. Nĩ mũiruwe wa Penina Wanjiru na Charity wa Njogu. Nĩ nyina wa Wainaina wa Igo Academy, Mwangi wa MK Construction, Magĩrĩ Waithera wa Precam, Jehia, Jimmy, Jam, Wanjiku, Kenuthia, Jane wa Kaiba, mũtigĩire Mike, mũtigĩire Maliki, Winnie Kamau wa Kenya High, mũtigĩire Gĩthua na Munyui, Fred na Margaret wa USA. Family na arata maracemania Safari Park Gardens Gate B, Mirema Road thinacara cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano tariki 20 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo kanitha wa All Saints Cathedral thaa 3:30 cia rũcinĩ. Thutha ũcio mathiko magakorwo Lang'ata Cemetery. Grace Jerry Kamau ngĩbitwo kwa kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa
nä må kå menyithiko kä a mä wa Njangugi. Mä wa Njangugi nä hå rå kä tio mwathani warä mwarä wa tigä Jackson Ngugi gä thaiga na Ruth Jerry Ngugi nä nyina wa Jackson Ngugi, Ruth Jerry kiongo wanja na må tigä Anton gä thaiga. Aciarirwo Kajuko Village, Gatodo North. Nä mwarä wa nyina na Gatimu Ngugi, Stephen Muiruri, Esther Wanjiru Gita wa USA, Githaiga Ngugi, Lucy Wambui, Helen Njiro wa Mombasa na tigiri Samuel Kiongo na John Ng'ang'a. Nä cũcũ wa Githaiga Ngugi, Njenga Ngugi, Wanja Ngugi, Wanja Njeri, Wambui Njeri, Mwangi Njeri, Talia Kiongo na gacũkũrũ kamwe Karen Karera. Aratana andũ a nyũmba nĩ maracemania gwaka mũciĩ Kĩhara Village kũringania na Kĩhara Primary School Makuyu na Thika TODC Estate kwa mũrũwe Jackson Ngugi o mũthenya thaa 9 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrũko tu Bishop Okoye Funeral Home Thika mũthenya wa kerĩ tarĩki 19 mweri wa kanana mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ Kĩhara Village kũringania na Kĩhara Primary School Makuyu Gakongo Sub County Murang'a County thaa 6 cia mĩaraho. Mĩrĩ wa Njangugi Ngai witũ kwa kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithĩko kĩa Julia Wangari Kĩmotho. Julia Wangari Kĩmotho nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani wa mũtũrithia Munju Moro. Ũyũ nĩ mũtumia wa mũtigĩri Petro Hũngo Kĩmotho Njũgũna. Nĩ nyina wa Rucia Wanjiru, Peter Njũgũna, Veronica Muthoni, John Mwenda, Elizabeth Waruthi, David wa Kĩũmũ, James Bugwa, Naomi Waithĩra, Regina Wangui na Jane Wambui. Aciarĩirwo na Simon Wainaina, Johnson Njoroge, Hannah Njoki, atigaire Bugwa, Haruni Ihogo na Kĩnuthia Mwenda. Ararĩ tata maitũ na cũcũ wa aingĩ. Nĩgwacemanio gwaka mũciĩ Munju mũtĩrithia Moro. Mwĩrĩ kũrutwo Moro Medical Mortuary Jumatatũ tarĩki 18 mweri wa kanana mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Independent Kenyatta Phase 1 Moro. Ahurũkio mũgũnda-inĩ wake Sasumwa Scheme Kuresoi North Moro. Julia Wangari Kĩmotho Ngai witũ kwa kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithĩko kĩa Patrick Gĩtahi Change. Patrick Gĩtahi Change nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani ũrĩa warĩ wa Minister of Water gwake nĩ Mũrũgũrũ Sublocation Nyeri County. Nĩ mũriũ wa mũtigĩri Erastus Mũcũriko na mwendwa Gladys Wairimu. Nĩ mũthuri wa Reverend Ann Gĩtahi wa PCA Gaine Parish Tomotomo Presbytery. Nĩ ithe wa Rose Wairimu, Lilian Mũringi na Angela Njeri. Nĩ father-in-law wa Msafiri Sebiziga. Maciaranĩirwo na James Change, Radia Kĩarie, mwendwa wa Ngeci Kĩbue, Evanson Ndohio, mwendwa Gathigia Kiugo, Rahabu Wanjiko, Rosemary Muthoni na Joyce Nyambura. Nĩ guka wa Kyle Gĩtahi, Kito Maina na Maila Sebiziga. Kona cemanio gwaka Mũrũgũrũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kwaria mathiko. Rũkarutwo mwĩrĩ ũkarutwo Nyeri Funeral Home Outspan Jumatatũ tarĩki 18 thaa 2 cia rũcinĩ. Na igongona rĩgakorwo PCA Nyamashaki kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ thutha hurũkio gwaka mũciĩ Mũrũgũrũ. Ngai witũ kwa kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Patrick Gĩtahi Change. Nĩ mũkũmenyithĩko gĩa Samuel Mwenja Njenga. Samuel Mwenja Njenga nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ wa Kagaa Location, Kagaa Sublocation, Nyũrũrũ Village. Na nĩ mũriũ wa mũtigĩri Njenga Gathii na Alice Wambui Njenga. Nĩ mũthuri wa mwendwa Grace Wafũia Mwenja. Aciaranĩirwo na atigaire Gerard Gige Njenga, Francis Ngugi Njenga, Hannah Njoki Mũgĩ na Karanja Njenga. Nĩ ithe wa John Njenga na Rehema Njenga, David Waireri na Margaret Waireri, Gerard Gige na Elizabeth Gige, Alice Wambui, Charles Keiro, George Karanja, Beatrice Karanja, Francis Ngugi na Peris Ngugi, Geoffrey Kĩnuthia, Jerry Kĩnuthia, Naftali Karanja, Irene Wanja, Frederick Ijoru, Peter Chege, Teresia Chege na John Kamau. Nĩ guka wa Grace, Maureen, Nicole, Ian, Jeff, Dennis, Martin, Samuel, Lawrence, John, Martin, Samuel, Benson, Duta, Ng'ang'a, Samuel, Grace, Lewis, Waweru, Mweja, Kimani, Jemima, Waireri, Wambui, Samuel, Renette, Edwin, Sean, Dennis, Jaden, Michelle, Brandon na Chantel. Nĩ mũrũ mũthoni wa Waireri, Kinage na Eunice Wanja Waireri. Nĩ mwana muoyo wa Kanyi Mũirũrĩ, Genada Tono, mũtigaire Karanja Waireri, mũtigaire Wanjiru Kuria, Stanley Kĩnuthia, Joru Waireri, Kamau Waireri na Wanjikũ Ngugi. Andũ nĩ maracemania gwaka mũciĩ Kagaa Nyũrũrũ Village thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na Nairobi Roasters Inn Hotel thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkũrutwo Mũkoe Mortuary Gĩthũngũri mũthenya wa kerĩ tarĩki 19 mweri wa kanana mwaka thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo PCA Hoswell Bogwa Kagaa Village thutha hurũkio gwake Nyũrũrũ Village. Samuel Mwenja Njenga Ngai witũ kwa kĩhurũko gĩtathiraga, mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio
gikuo kia Elizabeth Wanjiku githuka family ya mutigaire Stanley Ngogimena kihama kia umenyithia gikuo gia Elizabeth Wanjiku githuka uni mwana wa githuka na Njoki kana Ndabari ni mwari wa nyina na atigaire Giucuru na Wairimu Anduberi Kiambu. Virginia Wanjiru Ngoge wa Kangemi na Stephen Githuka ni tata wa mutigaire Gabriel Ng'ang'aharo, Virginia Jerry Ngoge wa Switzerland, Francis Githuka mutigaire Agnes Wairimu wa Germany, Teresia Jushu Lucy Mwanyi mutigaire Patrick Gicamba na Mutinyo Jega na Stanley wa Kangemi. Yale tutoshushu maitore ya keri na ni atiga tucukuru twingi ibana ratani maracamania muthenya wa Kamushi Kangemi gicagi hakuhi na Virgin ndio kuhoya na kuharia mathiko Kimame kwega kuraga Elizabeth Wanjiku githuka. Ni mukumenyithio ko kia Faith Gathoni Wadaka. Faith Gathoni Wadaka ni aurukitio mwathani kiria kionekanire Saudi Arabia. Uri mwana wa Lawrence Wadaka Kariuki na Regina Wambui Kagera. Ni nyina wa Raila Rose Wambui. Ni mwana wa nyina na mutigiri Julius Kagera Wadaka, Kennedy Kariuki Wadaka na Masa Wagashi Wadaka. Ni gacushu ka mwalimu Julius Kagera na Mire Wagashi. Family na aratani maracamania RNG Plaza Ronald Gara Jumatatu na wakeri. Muduko ruto KU Funeral Home Thika Road muthenya wa Ramithi tariki 21 mweri wa 4 mwaka wa 2020 mahoya na mathiko manamirire kwa mucie Gatunguru Village Jobe location Mathio ya Murang'a County thaa 5 cia rucini. Faith Gathoni Wadaka ngawitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio ko kia Rakeri Kahaki Gicuhi. Rakeri Kahaki Gicuhi ya urukitio ni mwathani oni mutumia mutigaire Francis Gicuhi ni nyina wa Regina Duta, Lea Jerry Rogo, Nancy Mukami na tigiri James Ndungu na Mire Wanjiru. Ni cyo watu cyo toige na tocukuru tuige na ni mwita ciocoria keri muri kurutwo KU muchari Jumaine tariki 19 mweri wa 4 mwaka uyu na thutha hurukio gwa Kamushi Gashika sub location Gathiro Village Gated South. Rakeri Kahaki Gicuhi ngawitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio kia Paul Waifoshi Doga. Paul Waifoshi Doga ni urukitio ni mwathani oni muthuri wa Ruth Wanjiku Waifoshi ani mwana wa mutigiri Daniel Doga na Esther Nyathi Doga na Josephine Wangui Doga ni wa Blessing Wanjiru na Faith Wambui Wachiro na Mwai Doga Wagashikuria Waja wa Home Rukwaro Doga Wanjiru Doga Kanyi Doga na Muthoni Githiji ni muru wa ithe na Kibicio Doga mutigiri Mwai Doga Kanyi Doga mutigiri wa Johi Doga Kafiro Doga Derito Doga Maina Doga na Nyingi Doga ni muthoniwe wa mutigiri Joseph Theuri na Magdalene Wambui. Ni kwa shamanio Sunset Hotel Roasters Kibo Christ the King Church na Mushie Kigoro thinacara cia hwaine. Muruko twa Mary Immaculate Hospital Muiga muthenya wa gatano tariki 22 mweri wa 8 mwaka uyu thaa 2 cia rucine mathiko marumirira kwa Kigoro Muiga location Kieni West. Fauro Waifoshi Doga ngawitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio ko kia Peter Muirore Gacugi. Peter Muirore Gacugi ni aurukitio mwathani ana wa Ndereine Village Gaicajiro location Kandara sub county. Oni muru watigire Bernard Muirore na Phyllis Muthoni, muthuri wa Pauline Muthoni, na ithe wa Bernard na Sarah wa Ng'ombe na Mary, Hilda na Moses na Sylvestine Kinyajui. Acianerwo na Esther, Veronica na Cecilia, mutigire Samuel, Margaret, Agnes, Joyce, Crispus, mutigire Joki, Jane na Lea. Muru wa ithe na Gacugi, Wainaina na mutigire Gushu, Wambui, Kamau, Gicaru, Muthoni, Kiema, Mwihaki na Joki niguo kawaingi arari na aratana nyumba ni maracamania gwa Kamushi Ndereine Village kuhoya na kuharia mathiko iruko Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kafati muthenya wa gatatu tariki 20 mweri wa 8 mwaka uyu mathiko marumirira gwa Kamushi Ndereine Village Gaicajiro Kandara ni mwathani wa hayanire na noe wa muhurukia Peter Muirore Gacugi ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni mukumenyithio gikuo kia mware wa ithe witu Eva Wanjiru Njoroge Wira. Eva Wanjiru Njoroge Wira ni aurukitio mwathani na ari mumemba wa Women's Guild PCA Emmanuel Church Kagio kone itora ria Githumbu Kagio Kirinyaga. Mware wa atigaire Patrick Thoithi na Gladys Wangui wa Githega Githunguri Kiambu. Nyina wa mutigire Simon Nding'ori, Maureen Jerry, Patrick Njoroge, Charles Karanja, Kelvin Washira, Dennis Thoithi, Harriet Wathira na Francis Kifirio. Macianiro na Jega mutigaire Jabi, Mobi, Wanjiku, Mwai na Gathonga.
nĩ cũcũ wa ciana nyingĩ nĩ kwacemanio Ndangarũirũ Hotel St Mary's Village Home Kĩharũ Murang'a County na gwaka mũciĩ Kagio o mũthenya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharia mathiko nĩrũkũrutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati mũthenya wa gatatũ tarĩki 20 mweri wa kanana mwaka wa 2 cia rũcinĩ igongona rĩa mahoya rĩgakorwo Peace Emmanuel Church Kagio thaa 5 cia rũcinĩ gũthahũrũkio gwaka mũciĩ Gĩthumbu Village Kagio mwarĩ wa ithe witũ Eva Wanjirũ Njoroge Ngai akwe kĩũruko gĩtathiraga mama kwega kuraga nĩ mũkũmenyithie ko kĩa Nectarius Fascia Wangari Nectarius Fascia Wangari nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na gwake nĩ Kĩbũbũngi Village Matanya nĩ mũriũ wa Damaris Wangari mũthuri wa Beatrice Wanjikũ Kĩmaita na nĩ ithe wa Blessing Wangari na Ian Gathogo maciarwo na Bibiana Ng'endo Royce Wairimũ na Nance wa Gĩthi ararĩ mũihwa nephew wa Fantas Gathogo nĩ wa Huruma Nairobi Martin Gakere wa Good Times Furniture na Nyuki ana wa Shuka wa Mĩhũtĩ na Bishop Nelson Fascia wa FGCK Nyeri Town nĩ kazi na mũrata wa aingĩ kũracemanio kwa mũciĩ Kĩbũbũngi Matanya kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kwaria mathiko mwĩrĩ ũkũrutwo na Nyuki Level 4 Hostel Mochari mũthenya wa kerĩ tarĩki 19 mweri wa kanana mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ wahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Matanya Kĩbũbũngi thaa 4 cia rũcinĩ Nectarius Fascia Wangari Ngai witũ akwe kĩũruko gĩtathiraga mama kwega kuraga nĩ mũkũmenyithie ko kĩa Margaret Wangui Wechuli kana Auntie Margaret Wangui Wechuli Auntie nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na nĩ wa Plantains Praise Village Gatora Karatina warĩ wa John Dabori na Maria Mungema aciarwo na Zakaria Karoki Elizabeth Nyoka Fijogu Michael Miano Joseph Doria Susan Wamoyo Karangi Albert Maina na Rose Agathigia Kimodo nĩ mami tata na cũcũ wa aingĩ nĩ kwacemanio kwa Plantains Place nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharia mathiko mwĩrĩ ũkũrutwo Jamii Mochari Karatina mũthenya wa kerĩ tarĩki 19 mweri wa kanana mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ igongona rĩgakorwo kwao Plantains Place Gatora Karadi Karatina thaa 4 cia rũcinĩ Margaret Wangui Wechuli Auntie Ngai witũ akwe kĩũruko gĩtathiraga mama kwega kuraga Nocio nĩguo mũthia wa imenyithia icio cia bata oro ũndũ ũmwe na imenyithia ciarĩa marĩkĩtie kũhurũkio nĩ Mwathani na kũrĩa ciothe mathiagĩte Ngai witũ amanengerie kĩhurũko gĩtathiraga maroma makwega kuraga na kũrĩ inyuothe mũtigĩtwo nĩ endo wanyu Ngai witũ athiĩ na mbere na kũrũgama na inyuĩ Ngai witũ athiĩ na mbere na kũhoreria ngoro cianyu acio no gũthiaga mathiagĩte mageherera ũthiũ magatweherera tũgatiga kũmona no marĩ o hamwe na ithuĩ koguo rĩ nĩ wega tũthiĩ na mbere na kwĩra Ngai amaige kũu gwake kwega kũu gũtarĩ kĩeha ona kana maithori ona ithuĩ tũtigĩtwo nĩ acio tũrendete ma Ngai witũ arowetĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũhoreria ngoro cianyu na gũtũma twĩtĩkĩre atĩ ũguo nĩguo kũhana na nĩ ũndũ tũtangĩhota kũgarũra tũkue mũrigo ũcio na Ngai atũihũrie na wendo atũihũrie na thayũ wake atũihũrie na gwĩtĩkĩra nĩgetha ũndũ ũcio ũthiĩ ũtumĩte kahora na tũcokerwo nĩ thayũ o witũ ũrĩa wakĩambĩrĩria acio mathiagĩte o rĩngĩ maroma ma kwega kuraga tũhũmũrwo nĩ rwĩmbo rwĩ haha rũinĩtwo nĩ Julieta Nduta rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo wĩtĩkio na kĩĩrĩgĩrĩro
nĩnga